Ũthiĩ kũrĩ rendio-inĩ no taguo, ũthiĩ ndege-inĩ, matatũ-inĩ, kwĩna change nene mũno na thirikari ĩrĩa ĩtũteithĩtie mũno makĩria aini nĩ ĩno ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na pongezi sana. Thank you so much, Mr. President. Nao nao aini hau kabere mũgambo wao ndũngĩraiguĩkire, mararagia mũini haha, mũini harĩa, na nĩ kũrarĩ nginya angĩ moĩ mũno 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 mũno, na nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ mwĩna the Lady Matthew na aini arĩa angĩ a Gĩthae, a Zachary Wandaro na nĩ akũgeithia. Mũracokanĩrĩra mũrakorwo mũroka na Tamko, na Tamko yoka o rĩrĩa mwetĩtwo mũkarĩe ndegwa thingira wa iregi, mũtirĩ mwathiĩ tondũ nĩ kwahĩtanire. Kuma ihinda rĩu twetĩtwo kũrĩa thingira wa iregi, nĩ ũĩ nĩ kwagĩire na kĩũndũ kĩho tondũ nĩ kwaregire gũcunjĩka tondũ mũini wothe wa karĩng'arĩng'a ũgũthaga ngirathi othe maugire nĩ metwo, na kwaria ma gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩaiganĩire kũrĩa State House. Ũguo nĩ twakinyire ũguo tũkĩona nĩ njĩra njega tũkorwo twĩbangĩte. Aini gwa thaa ici nĩ twĩbangĩte na twĩbangĩte rungu rwa Tamko Sacco na tũkĩgĩa na mũtaratara na president witũ nĩ ũkũigua ngĩmũgweta kaingĩ tondũ hĩndĩ ĩyo twarĩ na mũrata wakwa mũtigairĩ John Demethiũ nĩ twageririe kũmuona na agĩtwĩra it is good mũnyitane na kũnyitana kwega nĩgetha mwĩteithie nĩ mũform a sacco. We na thirikari yake na mũnini wa president nĩ matũsupportire mũno na ta ũrĩa ũĩ thaa ici tũraria nĩ tũhotete sacco itũ kũgũra kĩea kũrĩa Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Keno, na gĩtũmi kĩnene nĩ tondũ Keno nĩ gateway ya gũthiĩ Mount Kenya yothe. Na o hau njokerie ngavana witũ Mwangi wa Iria ngatho mũno tondũ nake nĩ atũnyitĩrĩire mũno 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 ta Tamko Sacco, na rĩu twĩna andũ mena mũtaratara na merekeire kũndũ. Ngĩgweta cia Tamko Sacco nĩ ngwenda kwĩra aini othe Tamko Sacco ndĩ mũndũ ĩhingĩrĩirie. In fact thaa ici nĩ tũrahingũra welfare ĩrĩa ĩkanjĩrĩria kuma nĩ ũndũ wa maũndũ maya tuonete na andũ ta Wayune agatũtiga, ũrĩa ũngĩ agatũtiga. Nĩ kũrĩ aini mekuo mareyũkĩrĩria na angĩ me gatagatĩ-inĩ na angĩ me igũrũ. Nĩgetha tũmaigananie othe rĩ, Tamko Sacco nĩ tũrenda kũhingũra welfare. Welfare ĩyo nĩ tũhingũrĩte account na tũkamĩrugũria wega mweri ĩmwe mweri wa ĩnana, ũguo andũ meharĩrie. Tũrenda mũndũ wothe mũini o harĩa arĩ mũini wothe hatarĩ gũthutũkania arĩrutaga 2000 nĩgetha kũngĩgĩa kĩũndũ ta kĩrĩa maya matũnyitĩte, tũtigũtara tũtigũti mĩtugo ĩno ya kũhingũra ngurubu ya WhatsApp na gwĩka atĩa, maũndũ mau tũnyihanyihie ta aini, tũkorwo tũrateithania. We waruta 2000 ũngĩgĩa kaũndũ gaku, ka baba wanyu, ka mwana waku, ka mũtumia waku, no gũthiĩ hau kĩgĩna-inĩ tũgakũrutĩra kĩndũ okorwo nĩ ta ciringi 500 matano, aini 1000 mangĩkorwo nĩ marutĩte 2000, waruta ciringi 500 ũnengere mũndũ wĩna gathĩna kau, icio nĩ 500,000. Mũndũ ũcio nĩ ekũhota gwĩteithia na nginya andũ arĩa hihi matigwo gagekĩka kaũndũ. 2000 ici nĩ one off kana nĩ o mweri o mweri, kana nĩ igĩrĩ kwanjia mweri wa ĩnana ũgĩkinyĩria handũ ũkorwo ũrĩhĩte na ũkarĩkia? Nĩ 2000 one off, kana mũndũ no anjĩrĩrie na ngiri oke by mũico ũcio wa mweri akorwo ena ngiri icio igĩrĩ, no tũtikwamba kũmwĩtia ingĩ tondũ tũtigũkĩhoya kũgĩe na maũndũ. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa ũndũ tũgathiĩ kĩgĩna-inĩ kĩu tũkaruta wamũiria tũgirĩrĩrie mũno mĩcango ĩno mĩingĩ nĩgetha tũkahota gũteithia na andũ othe maiganane, mũini mũnene na mũnini. No welfare nĩ kando na sacco, na rĩu ngĩcokereria mwena wa sacco, matanya manyu na kĩoneki, tondũ nyũmba na no no na no nguga nĩ ngatho kũrĩ Mheshimiwa Mwangi wa Iria, nĩ ndonire mũgĩka ground breaking na maũndũ marĩa mangĩ. Kĩoneki kĩnene kĩrĩa mwĩnakĩo gĩa sacco nĩ gũthiĩ nginya ha? Kĩoneki kĩrĩa twĩnakĩo gĩa sacco nĩ kũ invest, tondũ ta rĩu we Njogu nĩ ũtũĩ mũno, tondũ we wĩ mũrata wa aini othe, ndigwĩciria kwĩ mũini ũtarĩ mũrata waku, na wanageria gũtũteithia na no ũtũteithagia, na Ngai akũrathime. Aini nĩ ũtũĩ, aini hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kwega nĩ macemanagia na mbeca, no thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩ ho mũnene, mbeca ici tũrona ũmũthĩ na nĩ ũkona rũciũ, atĩ nĩ ũkũina ũmũthĩ na nĩ ũkaina weekend, andũ nĩ maremagwo nĩ gũcibanga. Ũguo rĩ, idea itũ nene mũno nĩ kũ invest mbeca icio waina rĩ, ũrũgamĩrĩre gwaku na ici ingĩ ũingĩrie thĩinĩ wa sacco nĩgetha tũ invest ta rĩu nyũmba ĩyo tũraka kũrĩa Keno. Twarĩkia na nyũmba ĩyo ya Keno, thĩna ũkaga oro kĩambĩrĩria-inĩ. Nĩ tũkũhota nginya gũkomba mbeca twĩna nyũmba ta ĩyo, twake ĩngĩ Naikuru tondũ tũkwambĩrĩria na mataũni manene, twake ĩngĩ Mombatha, Na hĩndĩ ĩyo nĩ tũgũthiĩ ũguo, nĩ tũkwanjĩrĩria kũhingũra branches region tofauti. Twathiĩ Naikuru tũgĩaka nyũmba ĩyo, aini arĩa me area ĩyo yothe ya Naikuru, onokorwo nĩ a kabira ĩno ĩngĩ, kabira iria ciĩ kũu ciothe, nĩ tũkũmaingĩria tondũ Tamco Sacco is a national sacco. Makaingĩra na makaũni maũndũ marĩa tũreka mwena ũcio. Twathiĩ Mombatha taguo, twathiĩ Eastern Machakos taguo, ũguo na nĩkĩo ũrona ta rĩu ndagĩka ĩno tũraria, ndikuga specifically nĩ ha, no nĩ tũrathiĩ ikamba-inĩ gũtwara irio mũthenya wa rũciũ nĩ ũndũ wa kuonania solidarity. Tũnyitanĩre ihinda rĩrĩ rĩa Covid, kĩu kĩnini tondũ rĩu kwĩ ithuĩ tũrainĩra mbabu, kĩu kĩnini ta rĩu nĩ ũkũnjikia kanyamũ tũkiuma haha na mũndũ ũngĩ na hau, tũkagũra tũindo tũngĩhota gũteithia andũ tũkaneana, tondũ ona ithuĩ rĩ tũkĩrĩ ahũtu tũtirona kĩndũ, no kũrĩ andũ ahũtu makĩria. Ũguo nĩ twĩhothete tũgacokanĩrĩria tũindo tũnini na arata aitũ na nĩ tũgacitwara rũciũ mwena wa Ikamba. Definitely nĩ ngũkũnengera bills cigana. Na tũrandiru na elderly, tũrandiru na andũ arĩa elderly, arĩa akũrũ. Nĩ ngũrũgama nawe na bills cigana ũna nĩgetha ũgĩtware, ũkĩmatwarĩre. Na tondũ nĩndĩrona mathaa no mathiĩte na mbere na gũtũtindĩka na ũhoro wĩgiĩ Tamco nĩ njuge nĩ kĩonereria kĩega makĩria. No rĩu kahinda-inĩ gaka ũhoro wĩgiĩ COVID-19 nĩ gũthĩte mũno mũno aini aitũ na in fact Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta tũrĩ aini nĩ aratũheire ciringi mirioni tũrahetwo 100 kana 2 nĩ cirĩ ciakinya He handũ tokorwo nĩ ciagayanirwo itekũmenya. He handũ hatarĩ haratũtherera tondũ ta rĩu ici ũrĩa ũthiaga handũ ũkerwo kanua ka mũgũri. Mũnene witũ augire mirioni 100 iria ikuma kũrĩa kwa Ministry ya Sport, akiuga tũthikĩrĩirie na nĩ tũkĩũĩ ruga ĩrĩa augire. Augire nĩ cia gũteithia aini ihinda rĩrĩ. No rĩu nĩ kũgĩte na maũndũ mangĩ maingĩ, cikahana ta iragerio karaini-inĩ kangĩ na nginya thaa ici ititũkinyĩire. Icio ingĩ nacio augĩte tondũ ta rĩu twĩna thĩna mũno, mirioni 200 nĩ mwaka, nĩ projection augire nĩ gũkũgĩa, nĩ tũkuona mirioni ta 200 mwaka ũyũ thĩinĩ wa raini ya Skiza. Andũ nao tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩa Covid manyitire rĩu nĩ tũnetwo, rĩu ona ũrathiĩ handũ na nĩguo tũcũnirwo nĩ ini itirakinya njogu itũ, no nĩ twĩhokete mũthamaki wa bũrũri tondũ nĩ mũndũ mwĩhokeku, nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũkinyĩra. Ĩĩ. Na nĩ ndeto njega ĩyo. Nĩ gũteithĩrĩria mũini. Now, we ũkoretwo ũrĩ kuo kahinda-inĩ kau kuma hĩndĩ ya Manyanga Beats nginya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wonete aini magĩũka, agoka agakana, agathira, kana ũkona mũini agoka akĩanyitĩrĩra wega, agetwara. Aini, in fact ona kũragĩũka andũ a one man na moka rwĩmbo rũrauma wega, na tũrakorwo twĩna Jose Gatutura, twĩna andũ megwĩtwo Samido maroka na maratuĩka hits nene makĩria. Ũkwĩra atĩa aini aya maroka na arĩa mara hit ũhoro wĩgiĩ mũndũ gũkorwo agĩikara atĩ ona in 10 years mũndũ ũcio no arĩririkanagwo? Ĩĩ, wa mbere nĩ nguga andũ ma take ũini very seriously, tondũ ta rĩu andũ arĩa mũndũ wothe ũtĩkaga ũini wĩ serious nĩ arĩkagia wega, na nĩo wonaga magĩthiĩ makarĩkia wega, tondũ ũini ti kĩndũ gĩa itherũ, ti ũrĩa rĩu twainaga nĩgetha ũganwo kana woneke. Ũini nĩ biacara. Ingĩmera aini kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ingĩenda mũno mambe mathingate, na nĩ njũragia nginya aya aitũ a one man guitar, na nĩ mekĩte wega tondũ tene mainaga one man guitar nyĩmbo ciene, rĩu nĩ maratunga ciao na magacithondeka wega. Kĩrĩa ingĩmoria kĩndũ kĩa mbere, na nĩ kaũndũ ũtangĩciria no gateithie, nĩ atĩ mũini wakinya gũtuĩka mũini, make sure kwanyu gĩcagi nĩ waka kanyũmba. To nginya ũkombore nyũmba Nairobi, gĩcagi wake kanyũmba, tondũ thaa ici kwĩna thimũ, mũndũ ũrakwenda no agwĩte. Nĩ wamba wanyihia expenses na gũtinda mũkĩingĩrana na andũ, tondũ mũini kũngĩhotekeka nĩ ũndũ wa tũrĩaga hakiri, etha handũ hatarĩ na maũndũ maingĩ, set up ya mũciĩ, na nĩ ũkũnyihia, tondũ ta rĩu andũ aingĩ nĩ mokaga nĩ kũina ũraina, no expenses igakorwo ciĩ igũrũ gũkĩra mahũthĩro maku. Mũini wagĩa kanyamũ, amba ũ invest, tiga kwamba gũteng'erera ngari, amba wethe kĩndũ, tondũ rĩu ngari wagũra rĩ, wanyihia mbeca ciaku na nĩcio ningĩ ũrĩhũthagĩra. Rekei twambe tũtuĩke andũ a kwĩbanga nĩgetha tũgĩe ngũrani na aini arĩa a tene, tondũ ũini thaa ici Njogu nĩ ũĩ nginya cukuru-inĩ nĩ ũrathomithio music. It is actually nĩ subject ĩmwe thĩinĩ wa curriculum. Ũguo no tũrie andũ nĩgetha tũteithie music. Tũgerie mũno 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 kũgeria kwĩbanga. Ũguo ingĩra mũini, ikeno nacio tũnyihanyihie. Tafadhali woka ũini-inĩ, nyihanyihia ikeno. Ũkũganwo oro ihinda inini na nĩ ũgũcoka ningĩ wone ndũgateithĩka na nĩ ũkerira mũno tondũ Ngai aheaga mũndũ kĩheo na mũnyaka ũkaga rita rĩmwe. Ũguo please, that is the advice I would give them. Na kĩũria kĩa mũico nĩgetha tũringithie igĩrĩ ciaku haha live live on air. Ĩ arĩa ta ithuĩ twainire tũkĩaga kũhit rĩu nginya amwe ta ithuĩ tũgĩkua ngoro tũkĩeherera. Ndarama ya cũcũ. Ndarama ya cũcũ andũ a gospel makiuga ti rwa mwena wao na inyuĩ mũkiuga ti rwa mwena wanyu. Mũndũ ũrĩa ũgeretie biũ na nĩ araruta agatũra ahũragĩra njogu njogu tũhũrĩre rwĩmbo ceceni ĩno ceceni ĩno rwĩmbo rwake rũkaga gũkinyanĩra kana rũkaga kũhũrwo ũkũmwĩra atĩa? Wĩyũmĩrĩrie. Ũini ndũrĩ mĩaka. Ũini ndũrĩ mĩaka. Wĩyũmĩrĩrie na ndũgatige. Thiĩ na mbere tu, thiĩ na mbere tu, thiĩ na mbere tu, no nginya ũkonekanĩrwo. Wĩbange na ndũgakue ngoro. Tondũ korwo twarĩ a gũkua ngoro, mũndũ wa Ngai, tũtingĩrĩ haha tũrĩ. DJ Giant nĩwe ũtatũringithĩirie cia Eva Maina kahinda-inĩ gaka. Ũkiuga ũhoro, uga ũhoro Maina. Ĩĩ ngiuga ũhoro nguga nĩ ngatho mũno Njogu nĩ kũnjĩta gũkũ no twĩtage kaingĩ nĩ kũndũ kwega. Macambĩki mothe na andũ arĩa matwĩroreire TV-inĩ nĩ ngũmwendera ihinda rĩega onokorwo nĩ kũritũ mwĩyũmĩrĩrie Ngai ekuo na nĩ tũgũtobora. Nao Tamko Sacco tũnyitane, twendane, tũkũranie na nĩ tũkagetha maciaro mega na Ngai amũrathime. Reke tũrore SMS cigana ũna iria arĩa maratwĩrorera maroiga atĩa mahinda-inĩ maya na ngeithi nyingĩ. Reke tũrore SMS. Ĩ macambiki maku ũkũmera atĩa ũhoro wĩgiĩ karwĩmbo gaka kerũ karoima na ũrakarekereria? Rwĩmbo rwerũ ngarũrekereria Sunday ĩno. Ĩno. YouTube ngarũikia Sunday ĩno rwĩmbo rwa kĩgoco kĩa ũndũire tũcoke kuma hau Wednesday nĩ ngaruta rwĩmbo rũngĩ rwa wendo ndĩrarurekereria igĩrĩ wiki ĩmwe. Ũcokete na mũrurumo mũnene makĩria. Ona nĩ ngũka Covid yathira njeterera njũkĩte na hinya mũingĩ mũno mũno mũno. Ndũrathiĩ ritaya ithuĩ tũgĩthiĩ ritaya? Niĩ nĩ hĩndĩ ndĩranjĩrĩria. Mwathani. In fact nĩ hĩndĩ ndĩranjĩrĩria. Covid yathira mũrurumo ũrĩa ngũingĩra naguo nĩ ũkũũigua nginya wĩ haha. Ĩĩ. Reke tũrore SMS. Na nĩ kuma kũrĩa gwa Facebook. Davis Kariuki Karishi aroiga kuma Oloitoktok, nampenda sana Eva kĩrĩrĩmbĩ rũnginye rũngi rũnyingĩraga ta cindano nĩguo aroiga. Simso nake aroiga wow, I love this man, kwanza ile ya ndĩ mũthuri wene ndingĩtua mata ndingĩtua mata nja wa thingira mwĩre anyinĩre anyinĩre ndingĩtua nja mata ndingĩtua mata nja ya thingira. Nancy K nake aroiga ĩ nĩkĩ no andũ a mwena ũyũ ũngĩ nao maroiga nĩ makwendete. Mbeca cia aini nĩ ciokire kana mwagayagĩrwo na kanua? Nancy K nĩwe ũroria ũguo. Frank Captain Njũgũna aroiga ithuĩ ma DJ tũingĩre sacco-inĩ. Aroiga ithuĩ ma DJ tũingĩre sacco-inĩ ta mũcokerie kĩu kĩa Ma DJ nĩ mũkũingĩra Tamko Sacco na mũkũingĩra mwena wa welfare. Na twaikaranga tũkĩnyitana tũthondeke watho mwega tondũ ona inyuĩ mwĩ part itũ. Ũguo karibuni Tamko Sacco. Mũndũ wa rwĩmbo rũmwe. Mũndũ wa rwĩmbo rũmwe. Tani. Ũka ũingĩre Tamko Sacco nĩgetha ũgĩe na hinya na nĩgetha ũhote kũruta nyingĩ. Yes. Maina tũrĩe rwĩmbo. O ũrĩa ũkwenda. Tũrĩe rwĩmbo. Niĩ ndĩ gũkũ. Giant. Yes. Nini mbaya? Weka, weka, weka ngoma.